nĩ atumia matheri mwena wa Gĩthũrai gĩa 45. Na rĩrĩa aingĩ aitũ tũrĩ toro, amwe ao makoragwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩyethera nĩguo mahote kũrũgamia mĩciĩ yao na gũtigĩrĩra ciana ciao iria marorete igũrũ nĩ ciathiĩ thukuru. Atumia aya arĩa aingĩ ao marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60 mageragĩra mathĩna kĩondo rita gũkinyanĩria matanya mao, mamwe mamo arĩ heho nyingĩ o ũndũ ũmwe na mogwati ma kũnyitwo kĩa hinya. Koguo thiaga wĩra thaa ici tondũ ndĩna twana ndĩrarora twa mũirĩtu wakwa. Gũikara mũciĩ ndĩeki Tuona mũndũ akĩnyitagwo no malaria ithiĩ thibitarĩ ũkaheo ndawa. Kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte atumia aya matigĩte na ciao na mahũgũkĩre thũgũrĩ ya ũtukũ. Nyitanĩra na mwandĩki witũ Njenga Wambui Jumamothi ũtukũ thaa 3 agĩkũmenyithia ciĩgiĩ atumia matheri a Gĩthũrai.